Mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku riria Esther Mureke Kuria amukirire riboti ati ni muhotani wa ngerenwa ya mabururi kuumana na wirutiri wake tabarira-ini ngurani. Riboti ino yahanaga o ta kiroto. Esther ni gatagti ka andu 100 thiini wa thi aria macagurirwo kwamukira ngerenwa kihitahitano-ini kiria gikurikanite ta the Duke of Edinburgh International Award. Theda derirwo ni shida. I mean ndakenire muno ngicokeria Ngai ngatho na ona ndietikagia ginya ndetikirie after I think 2 weeks wiki gere cia nirio ndamenyire ati nima ciumia igere hituku guku mucii wa Nairobi nirio Esther amukirire ngerenwa yake thiini wa Kenya ni ndi na ndiraheirwo kiheo kiu na ndiraheirwo last week kule Nairobi Serena Hotel na ndiraheirwo ni mwana wa Queen Elizabeth etagwo His Royal Highness Prince Edward na niwe raheire kiheo kiu in person. Kwa ihinda riri Esther ni murutani thukuru-ini wa arutani wa kamwenja, no kwa ihinda ria miaka 17 akoretwo ari murutani thukuru-ini wa secondary wa Nyeri kuria ambiriirie tabarira ngurani ari hamwe na kunyitanira na arutwo thukuru-ini uyu guthie guthomithia oho njera-ini ya King'ong'o hamwe na tabarira ingi ngurani. Ndiku ni nderutagira kuthomithia inmates, kuthomithia kuthina students arutwo akwa tugathi tugathomithia inmates na ni ndajire programs programs cia ku volunteer cia kwirutira haha Mathari Primary School na ginya Outspan Hospital na Mathari Hospital. Esther arauga ndagite mundu wa gutukia kuona arumirire makinya ma aciari yake eri aria mananyitanira muno maundu-ini ngurani ma ukuria itura-ini kuria arereirwo. Ndahirwo mutisha ni my late father daddy arutaga wira thirikari Ministry of Health na nerutaga wira yani na kio muno. Arafu my mother mami etagwo Lydia wa Mureke ni erutagira muno andu aria othe mamuwe ni moe ati nyinaka etagwo nyina Karanja erutagira yani 101%. Ciugo ciake kuri mbeu njithi ni cia kuhe ngoro mwihoko akiuga to muhaka marihi ma gwika wega makorwo ari mbeca na ona kaingi marihi maya mokaga riria mundu aterigiriire. To nginya ugeterera riria ukagia mbeca nigetha ukerutira wina time wina mathaa wina yourself no thi nginya kundu nginya uthambie indo na to nginya urihwo. Handu-ini ha Kameme TV jetagwo Ngina wa Wadirwa.